Njokete Nairobi de mohono kundare na kireba. Ndarutire kireba ngikia kioro ngiambiriria kanuthu. Ona baba ne ndenda kumubole na mwena maitu kireba kiria muonaga ngiuka nakio ni gia kuhoya gia kwa ndateire. Awe amukuri ndoge. Eni. Kamata hekireba gia kuginya muci. Ale ne aria oiga woi Davia ine ngoragwo ne kegi ne ngoragwo ne kanuthu ne ngoragwo ne kane kiundu giki ni wega ngikorwo manema ni urona njohi ni gukunina. We aria tu. Yes. Kuri kundu kuingi ugiteithikira mivango ni irari ho kavere iria turonaga je miega ya kuhurana na njohi ni atiganeirio njohi ni cokete muno. Ona akiri hindi twaheagwo cietagwo te certificate cia revi. No igua kirota kiu Kuu Kiambu gwakiri na certificate wa Kasoba. Ineta ya Waititu. Kasoba. No riu matiretwo atiriri. Uranyua certificate uraheo riu uga uthi na mbere hanini uheo diploma unyue pio. Aja. Waumukana. Kasoba ya neta go Kasoba kana eta gwate. Ale Kasoba. Yes, gwiciri. Actually wadi mubango mwega. Ni ndiona wari mubango moru tondu ndugira mundu atiriri tiga njohi. Andu aya amwe ndugeci ati mundu rekete kaundu athiete guku anake maikaraga uguo ati andu meciragia ati anake acio maikaraga kuu tene anake uguo matari athomu anathire kumoria ciuria wikaraga ha niki njukire nyone kana no nyone wira arafu ndionete wira thiku ciganona nona koguo ndari wira mundu uyu ni athomete amwe marana na degree ukaigwa ginya amwe mena degree ya keri yes o mundu ni atwikire frustrated pio na kirigiriro era gwate agare twakuhe riu hinya wa guthoma arathoma andu ati araimana gukunjaga akora maundu mangi fani mundu ucio atwika frustrated naga mwihoko na ndugathake na mwihoko niguo turagia andu niguo he mundu tu unyitiriire tondu ni aramenya rucio ni gukagira ona kaya Cristiano tuturagio niki ni mwihoko ti mwitio tuturaga ni kwirigirira ati ni ona ndenyerekia guku thi ndina kirigiriro matuini yuki ukiratha icio ugo wire honoki gutire matuini mathiaga makiuga bolehe mucuba ucio abolehe mucuba ucio agiko gutire matuini bishop le ane bishop gutire matuini mathiago na ndiimaga nigetha ngathi matuini kunure ojiro andi ndaca makegi me kunure ego kuda mange kuda koguo mundu atigaga tondu he kindu kingierigiriire riu aya munamera matige njohi maikare oguo mucie mamwirorere na maigue kwanja riu mecoba maiguaga riboti uria mbeca ciirwo apana koguo Kasoba ona kimenagererio Waiti tweraga na ketiga njohi mwoka mwicoba ndimuhe wira na le mahiro ndina andu maheago wira bukaheo kawira muona ona kazi kwa vijana yale ya Uhuru Kenyatta no gwekaga muona kawira ri rucio ri ugoka ningi wicoba nguhe kawira yes o muthenya na ikereka ria ruhia mundu ucio ata gutiga tige finally ona akinya handu ona njohi no ndikwenda gucoka kumenyua tondu he kawira he kaundu areka no ndugira mundu tiga njohi riu we wikare mucio thinikanire okuo apana mundu heagwo alternative te hindi nguhe nyama ona na mundu atiriri te hindi okue Oranire kiria nguyo hindi kiria we wikare yes koguo njohi riu ni gicokete na njira nene muno ungithie matura-ini maingi kwanja na ndiui kana ithui no mundu wa Mount Kenya ni akona mathina maingi no ndakurie guku gutire migunda minene tutire migunda ire ya kurekia mburi weru-ini ta guku kabini twarekia mburi ni igukiria na gutire guko na guko ngerekie ikurehe bara tondu yathi kwa neighbor guko tutire iria ati riu no kuingira haria utege thamaki mundu ungiona wa Mount Kenya na tega thamaki muzrekire ne thamaki arerete guko gutire handu thiaga uguo munathiukagwa gutire guko kila kindu ni kugura niguo yes utari mbeca gutire kindu ngio neguthinekana guko ithuĩ turi andu transaction no ni we uruta kawira haha urihwo kana woe kanyamu haha wendi haria wone mbeca riu hindi iria maundu mathongoma na make uchumi ni tuguthagwo gukira andu aria angi na nikiona ni twaguthirwo muno ni COVID-19 ona gukira andu aria angi tondu na kwina covid mundu wina roko wina mburi ngiri itiahinjire
na Githumo ndarahingirio kuingira iria-ini no ona ngikiaga indo iria ingiri ario gathamaki na gathamaki no kuruga aria no gakoroge okude na gathamaki kwaja ni irio imwe iria njega muno guku mundu agikaigirira irio metha-ini ni ihenya mahenya tutengeragia ngima tutengeretie ngima ruo na guku andu aire matuthikiriria no ngima maguthurite na ngima nayo ni guigeire ihenya irathie guthie ona mitengerio kiugaga mbu Ngai arotuteithia muno wenda guthie kuru Ngai Gimeka ihenya irathie ta bolt amethengerio kiugaga mbu ini oneka ni gukirugama ngima rugama ndina ngimera kweri kurugama urenda kundia gathie aya gatheti ya People Daily nä ngathäti na ndeto nyingä ndeto ici ciothe ũgũthoma kahora hĩndĩ ĩrĩa we ũkũingĩra thĩinĩ wa Play Store angĩkorwo ndũrĩ akorwo wĩna app ya PD app we wĩ sawa no angĩkorwo ndũrĩ na app ĩno ũkũingĩra thĩinĩ wa Play Store download nĩ ũgũthoma ndeto ciothe ngathĩti ĩno ndũgũkĩenderio nĩ kũgũra thoma page 1 nginyagia page ya mũthia yes na rũgano rwa page 1 wa ngathĩti ĩno nĩ maũndũ megiĩ ngucanĩrio ya kĩrĩma na kĩrĩma gĩtionete maũndũ nĩ gĩkuona maũndũ maya ma ngucanĩrio nĩ megũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria President William Ruto ndarĩ aratigana na kĩrĩma no ende gũkorwo akĩnyitwo mbaru nĩ kĩrĩma nĩ kũrĩ andũ maroiga mũndũ ũrĩa rĩu wĩna kĩrĩma na mũndũ ũbatiĩ gũkorwo akĩhe kĩrĩma mwerekera nĩ president wa tene Uhuru Kenyatta atĩ nowe kingpin angĩ nao nĩ ndaigua makiuga aca tondũ Uhuru nĩ arĩkĩtie gũtungata tamu yake ndaracoka thirikari-inĩ rĩu mũndũ ũrĩa ũroka kana mũndũ ũrĩa wĩna kĩrĩma kwa ihinda rĩrĩ going forward nĩ Rigathĩ wa Gachagua ndeto icio ciothe nĩ igũkorwo igĩthiĩ na mbere na gũtogota ngwĩciria tota gũkorwo tũgĩciarĩrĩria thĩinĩ wa baratha kidogo muthenya tukona baratha na no cithome ngathĩti-inĩ ya People Daily wathoma ngathĩti ĩno no kũigua ndeto nĩ ya Madagascar nĩ ndakorwo ndatarĩria Madagascar nĩ kũndũ kwĩna thigithigi o ta iria twĩrĩga gũkorwo nacio bũrũri-inĩ wa Kenya yes na ona kũrĩa Madagascar o ta ũrĩa kwarĩ bũrũri-inĩ wa Kenya thigithigi ici iratongorio nĩ Gen Zs nĩ makoretwo mena mateta megiĩ mwathanĩre wa president wĩtagwo Rajoelina ũyũ arĩ DJ rĩu arokire gũthogotha bũrũri ya mathigitha nona ikarangĩte actually okire nĩ kahinda karĩ ho agĩcoka akĩaga kũrũgama he hĩndĩ ekĩrĩirwo pressure akĩaga kũrũgama agacoka nĩ gũthura arathurirwo gũciathurirwo 2018 kĩu ta kĩu koguo DJ nĩwe ũramathigitha kũmathigitha na kũmatukania rĩu Gen Zs nĩ moimĩrĩte bara makoiga gũkũ maũndũ matirathiĩ wega atĩ na nĩ kabũri gakorwo kena tũmathĩna we of course gũtirĩ andũ matakĩ thĩna wao nĩ marateta nginya maĩ nĩ makoretwo makĩaga na ĩkũigua thĩna ũkinyĩte atĩ bũrũri mũgima nĩ ũrateta nĩ maĩ na kũrengerwo thitima Gen Z maroiga atĩrĩrĩ mũtiratũhe mawĩra no nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrenda kwĩyandĩka tũmawĩra gũtirĩ thitima yes na o ta Kenya marahũthĩra social media kũmobilize maũndũ magĩthũka mũno mũthenya wa Monday Rajoelina akĩbunja cabinet yake yothe o ta ũrĩa kwarĩ bũrũri-inĩ wa Kenya akĩingata ministers othe agĩcoka akĩrũgama we nĩ ekire wega akĩrũgama akĩra andũ a bũrũri wa gwake atĩ nĩ sorry mũno nĩ ndaigua mateta manyu na nĩ sorry angĩkorwo maũndũ matikoretwo magĩthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ngũthondeka ageciria maũndũ nĩ magĩra ira rĩu ningĩ kũrathũka biũ andũ maroimĩra bara kwanja Gen Z ndiragweta maroimĩra bara rĩu mena mbũgĩ cia biũ marahũrwo nĩ borithi marahũrwo na tear gas marahũrwo na nyamũ iria ciothe borithi makoragwo nacio 22 maroragwo na matirĩ thirikari iroiga maheni namba icio ticio no andĩki a gũtĩĩka kuma rũhonge ta rwa AFP BBC othe ona maroiga namba ĩno no gĩkorwo nĩ andũ aingĩ gũkĩra andũ 22 no ona maũndũ mathiĩte na mbere na gũthũka Gen Zs no marathiĩ na mbere na kumĩra barabara-inĩ na maroiga Rajoelina abatie gũkorwo akĩeherera wathani-inĩ tondũ nĩ aremetwo Gen Zs nĩ mendeka maũndũ tuge nĩ maracenjia thĩ ĩno tondũ ti bũrũri ũmwe ti mabũrũri merĩ na ti mabũrũri 10 makoretwo na mwambũrũrũko wa Gen Zs nĩ tũkinyĩte handũ twĩna mbeũ njĩthĩ nini thomu ĩna time ĩna energy andũ mategũkomererio Gen Zs matiana ta ithuĩ matihana aciari aitũ aya othe nĩ andũ athomu
nĩ andũ maramenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ, nĩ andũ moĩ mwathanĩre mwega tondũ nĩ mathiĩte na magathoma na makaigua maũndũ maingĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kũndũ kũrĩa kũngĩ, nĩ andũ moĩ difference ya mwathanĩre mwega na mũru na mwathanĩre ũtarĩ mwega. Yes, nĩ maraigua kũrĩa kũngĩ Gen Z ũrĩa makoretwo magĩka, nĩ maraigua Nepal, nĩ maraigua kũndũ kũrĩa guothe kũrathiĩ na mbere, nĩ maraigua. Kwoguo ndũngĩũka ũmakũmbe tene session ya rĩmwe OKBC yaga gũthoma mohoro mũtikomenya aya kĩũndũ gĩgĩkĩka USA gĩgĩkĩka China nĩ moĩ onauga nĩo meka nĩ moĩ thĩ yatwĩkire gacagitu na thĩna rĩu ningĩ ũrĩa twĩna atongoria marĩ ona meciria ma tene. Yes, mũndũ akoya ũtongoria agacoka agaikara na meciria ma tene atĩ kiugo gĩakwa gũkũ rĩu nĩ niĩ ndĩathanaga gũkũ nĩ niĩ ndiugaga ona ndirendaga gũthikĩrĩria andũ. Angĩkorwo wĩ mũtongoria na wĩna meciria ta macio, change cenjia tondũ maũndũ nĩ macenjetie na thĩ nĩ cenjetie. Atĩ ngũikarĩra andũ nĩ marĩ ndambũraga ndĩmagũthaga mũtwe o ũrĩa ndenda, angĩkorwo meciria macio nĩmo maku, cenjia, thĩ nĩ yacenjirie. Yes, andũ rĩu matirĩ athagwo ũrĩa mathagwo mĩaka yarĩho. Aciari aitũ marutĩtwo gũkirĩrĩria. Actually ngũririkana mahinda ma tene mũciĩ kwarĩ bara, rĩu ici nĩ Gen Z ona itarahũrwo nginya cukuru, ona mĩciĩ itirahũrwo, ciarehirwo ta ici cia Kenya ciarehirwo gĩthomo gĩa bure nĩ Kibaki, andũ mokire magĩtuĩka so empowered. Mũndũ ahũragwo mũciĩ, wathiĩ cukuru akahũrwo, woneka nĩ cibũ. Kwanja nĩ ngũririkana cibũ atĩ ahũraga nginya imwana barabara-inĩ. Nĩ ngũririkana nginya hĩndĩ mwarimũ atĩ nĩ okaga atĩ mwacemania nake wĩna uniform na nĩ Saturday akandĩka ũguo rĩtwa atĩ nĩ agakũhũra Monday na ti uniform yake, ti ũkũgũrĩire na wĩkĩrĩtwo uniform tondũ ndũrĩ thurua rĩngĩ, mũrenda gũthiĩ gĩthĩi na no thire na uniform kana kanitha ndũrĩ na ngwenge. Na rĩu mwarimũ andũ makĩona mwarimũ makaingĩra mahuti-inĩ, thaa icio ũrohutia Gen Z atĩ nĩ ekĩra uniform, nĩ egũkũria kana yaku, nĩ egũkwĩra we mwarimũ he Kenya yaku ndĩrekĩrĩte, akohe Kenya gĩaku ũke ũnjũrie ndũngĩka maũndũ thikũ ici nĩ gwacenjirie ũrĩa maũndũ mekagwo. Ũngĩrora mabũrũri marĩa matindĩkĩtwo nĩ Gen Z, Sudan aya ona nĩo macokire kũruta president warĩ kũu, nake wetingũrĩtie mũno wetagwo Bashir. Kũndũ ta Hong Kong nĩ gũkoretwo na mathĩna maya, Nigeria kũrĩa na gĩthĩna gĩkĩ. Actually Nigeria nĩ kĩhinda-inĩ kĩrĩa na ithuĩ tũrĩ na mathĩna. Kũndũ ta Thailand, Chile mathire makĩongerera mĩgithi fare, eni makĩongerera agĩkinya 30 pesos, ndiũ nĩ mbeca cigana cia tuhana tũnini no ũngĩona makĩandamana ti nyinyi. Maandamano ma Chile mambĩrĩirio nĩ ciana cia high school. Yes, high school ciugĩte mĩgithi ĩno nĩ tũgũthiĩ nayo na tũtirĩ na mbeca icio mũretia, gũgĩthũka biũ. Kũndũ ta Colombia nĩ kwarĩ na kĩũndũ ta gĩkĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matũmĩte Akenya moimĩre bara-inĩ, maũndũ ma police brutality, andũ kũhũrwo na kũhenjwo na gwatũrwo mĩtwe na njũgũma nĩ borithi. Ona USA maũndũ ta marĩa marĩ kuo ma Black Lives Matter, maũndũ matongoretio nĩ Gen Z. Gen Z matirutĩtwo gũkirĩrĩria. Ta kwa example, heka Gen Z ndĩronete marũa marathiũrũrũkaga nenda-inĩ. Gen Z ũcio athire kũria wĩra kambuni fulani, athi kũria kambuni wĩra rĩ, merĩtwo makinye thaa 3, magĩtinda metereire mũndũ ũrĩa woka gwĩkithia interview okire thaa 6 hakuhĩ thaa 7 gĩthiĩ, atĩ no kĩrĩa akĩnungaga nyama choma. Tũtore nĩ athiĩte na ndũma rĩu rĩ, inyuĩ akĩrĩ inyuĩ mũrenda wĩra, inyuĩ njetererai. Ĩni mentality ya tene nĩyo, mũnjeterere kana mũikare nĩ inyuĩ mũrenda wĩra. No wĩrire andũ matige maũndũ mao moke interview thaa 3, ũrakĩmera moke thaa 3 nĩkĩ agĩkorwo interview rĩnda gwĩkithia thaa 7. I mean angĩkorwo we ndũrĩ na bata na mathaa maku na ndũtĩĩte mathaa maku, ndũtĩĩ mathaa ma andũ arĩa angĩ. Yes, andũ aya no ko ona matangĩũkire hau no kũhe kaũndũ kangĩ gacuguri kahaco mangĩthire na mbere nako. Koguo kĩrĩa thaa 7 na agĩcoka gwĩkithia interview na atĩ narĩ na attitude njũru mũno. Rĩu mũjenzi ũyũ amwandĩkĩire marũa akĩmwĩra niĩ nĩ ndekire interview, thengio nĩ kũnjĩkithia interview, no mũtikahe wĩra kambuni ĩyo yanyu. Wa mbere ĩyo nĩ kambuni ndonire ndĩ na mwerekera, ndũngĩtwĩra tũke thaa 3 ũcoke ũke gwĩtwĩkithia interview thaa 7 ũkĩnungaga nyama choma. Akorwo ndũrĩ na bata na mathaa maku, ithuĩ twĩ na bata na mathaa maitũ, no mũhaka ũtũtĩe no tĩe mathaa maitũ. Wa kerĩ ũrĩa watwaragĩria
nä ndonio na kå ingä ra kambuni ä nä thä na ä yo nä kambuni ä ronania ndätä te aruti a wä ra koguo he andå angä mawä ra ndå kå he mawä ra korwo nä andå a tene rä wä ra nä mwagu ke tå ikare ona korwo magoka rå cio ngai nä oä kå rä a tå kaumä rä ra mwathani matiratambå ona tarå arakuhe wä ra ona må ciari ngå mwä re bake andå akorora aciari nä marathira na ithuä tä atä å thiaga gå twarä ra jenzi ndä agakå ria we wagie gwä banga nä kä kotebangaga na no ndutaga wä ra ndirakå ne ndwä ciringia ikå mbä atä å mwere kä rumi nä haku nä ngå kä endia kegå cokere namba ya thimå ya kambuni ä no ya Top Care aya nä megå cenjia thä actually nä mamä cenjetie kambuni ä no ya Top Care yendagia mä gå nda nekendia mä gå nda mä aka mä ingä kå ndå gå tiganä te tå gä tigana na ndeto ya jenzi no kuongerera ndä rongerereka å guo ndauga kä rä a kä na thä na nä atä kå rä andå maratongoria mabå rå ri matiganä te na andå aya mena meciria ma 1920 må ndå aikarä ire gä tä ageciria aikarä ra gä tä nä atuä kire ngai fulani na ona Kenya gä kä nä kä o kä å ndå kä rä a gä acokire kå rehe thä na andå nä meyaragia makoiga tå rorere thä na å yå wa finance bill magoti maya nä maingä hire må no handå andå marå yo wega andå arä a me å nene-inä nä kuga moigaga nä tå kå hä tå kia mweke å rä a må gwä ka ona må ndå mwena nä må tari wa thirikari atä jenzi aya gå tirä å ndå mangä ka aya nä paper tigers aya no kwandä ka mandä kaga nenda-inä tå gwä kä ra må gate magoti må tikanyitwo nä cukari må ndå batiä kå heo cukari by the way arä tondå ona cukari ndarä no rero atä ndakarware diabetes ningä å ranjä ra nä ngå igä te hau tä å njathe å rä a å kwenda atä hä woi ona betå matikarore enjai maguta manyu nä kä o andå no må haka macenjie mwikire wa maundu ona we muciari he andu kinyaga ukamenya ciana icio ra ndaciethaga cie nini weraga mwana tiga agatiga ni magimarire ni athuri mena atumia we muthuri witaga anake aku eta ihie ciaku ndungiuka gucikuma muno ucieraga ukaitwarie riu haha ri ndireciria twikiona itona ni magimarire ni mabati gukorwo magikara metha-ini ona ngai na ni ngai na ngai ndungimukora kuri ari ndunge mwira we ngai ati wathakana nä ngå ka nä akinyaga handå akoiga å kaitå cire ngai na ndarä kia ndeto ä yo reke tå coke ndeto ä ngä ĩkwarä tio nä ngathäti rå cinä rwa å må thä å horo wa SG Secretary Generals nä ndona ngathäti ä mwe ä kiuga atä Secretary Generals aingä nä matuä kä te andå a mbara na andå a thigä thigä Secretary General abatiä gå korwo akä aria handå-inä ha kä ama no atä aingä maundu maria mararia atä mararia maundu mao matiraria maundu ma kiama no ko niguo no ngaregana na ndeto ĩno hanini maita maingĩ Secretary Generals a ciama waigua makiaria tiga gwiciria mararia o matuhuhu especially angikorwo Secretary General ucio SG ucio Secgen ucio ndari arakinya handu agakomwo ni utongoria wa kiama hindi ria kiama kingeigwa Secretary General ndararia maundu maria marendwo ni angieheretio ana mukaigwa ni athugundeirwo bara angikorwo Secgen ni araria maundu maria inyuo murecira ndi matuhuhu make na ndari orio ni kiama giake uguo niguo maugite tigai gwiciria mundu ucio ni kurorite maundu maria araria ni maundu maria mahana tari murugamo wake he maundu maragio no riu we ukerwo umarie utwe tari we waria no maundu macio matirakana na matirakomithio ingio kanjarie maundu guku gwa Kameme gucoke gutwike atiriri maundu magatonya ika ni nguga ni makwa na ni ukuigwa ndumiriri oca ucio ti murugamo wa guku no ciama ici itire iraruta ndumiriri cia kuga miario irario ni Secgen witu miario na tutimiyo yeke tuke muhiano na Sifuna aroiga 2027 kiama kia ODM gitigakorwo hamwe na President William Ruto agokirirwo muno nginya ni aru nake agokirirwo bio ono riu Raila aretana mucemanio o miario iria ya Sifuna aracokera ati tutigakorwo hamwe na President William Ruto agacoka muthenya ungi ningi akoiga uu no igwe he handu athii miario ya Raila yaringana na ya Sifuna niki kiratuma andu mecirie Sifuna ni gutuguga aratuguga Sifuna ti muguruki athukaga mutwe Raila ona he hindi Sifuna eritwo ati anga ni kweherio kiama-ini ni agutindikwo ni kurutwo na kuria kwa ODM andu ni maingatagwo na makarutwo ina akioneka riu ni agitira Sifuna no andu ni mareciria atiriri ati Sifuna ndararia miario ya Raila
Andå nä kwä heria marehenia magäciria Sifuna atä no retongoria akiuga maå ndå marä marerwo. Sifuna mä ario ä rä araria ti mä ario yake gaka nä kaå ndå gabangä two nä kaå ndå gacoretwo na Sifuna agatigä rwo ajende ä yo atindä ke na nä kä o rathi å raigua Raila nä arathiä handå akaria mä ario kå hanana na mä ario ya Sifuna. Cio nä å ndå wa mbere. Tå ke Jeremiah Kioni, andå nä makoretwo magä å kä rä ra Kioni må no na tutanoka he Kioni nyambe nguru cokerere ndeto ino atwatu guthie China ni wega huthire ndege ya gikiro kia iguru ndege ra koromboia ndege gutwara wega na ndege no ni ya Emirates ino ina daily flights kuma Nairobi mathiete Beijing, Shanghai, Guangzhou na kundu kungi gutiganite. He Kioni andu ni marokira Kioni muno Kioni araria maundu mahana matuhu Kioni araria maundu mataramenyekana Kioni araria maundu make njira nä ha Kioni arä arakåmwo nä kä ama kä a Jubilee. Njira nä ha Kioni arä arakanio akerwo Kioni nä å raria maå ndå mahana matå nä ha hatirä andå nä mathikä rä ria å rä a Kioni araiga tondå Kioni nä araria. Niä ndirä ndä raigua Kioni arä two tiga kwaria å guo. Tareke ngwä re Kioni nä we watwä rä te atä Fred Matiang'i nä we presidential candidate wa kä ama kä a Jubilee tene maå ndå maya nginya matarä magwetwo. Yes. Neguo kuhana ka tiguo kuhana. Neguo kurathi riu. Neguo kurathi. Na Kioni atwirire tene. Yes. Ati mundu uria ithuĩ twita Jubilee turenda kurugamia. Ni Fred Matiang'i. Andu makiambia kuga aca Kioni maundu maria araria aca. Kioni ndarona. Kioni ndarona. Leta. Ndeto ĩno ya Kioni nĩ ĩrambĩrĩirie kumia. Kioni no araria maundu mangĩ. No ando hihi he kindu gitagwo wishful thinking. Mundu nä akwä undu nawe å kambia kuga apana ta må hiki arakwä ra ndarakwenda å kambia kuga kahiki kau hä ndä o nä karä karakaru hä ndä o karä kahå tu nona kwä henia nä kahitå kau karä kahå tu nini njui nä kanyendete nä ona nä njui no nä kahikia na nä gakwä rire rĩu andũ he andũ mareheni atĩ Kioni maũndũ maya araria Kioni nĩ maũndũ make. Kioni ũrĩa kuga ũguo nĩguo ũgũthiĩ mwena andũ nĩ matige gwĩciria ndeto ciĩ kũraya. O ta ũguo ngugĩte Sifuna mũtwe mwega ona Kioni mũtwe wake ti mũru nĩ mwega. Skiza